Ciĩko cia andũ kũgerwo ngero nĩ aruti a wĩra kũndũ gũtiganĩte ti ng'eni gũkũ bũrũri-inĩ na makĩria kaunti-inĩ ya Murangá. Gĩko gĩa ica ikuhĩ nĩ mwena wa Kĩamara wa ya Mũgũrũ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kangema, kũrĩa kairĩtu ka mĩaka 9 koĩkaine ta Mĩrĩano wa Njikũ karĩkĩtie kũragwo. Icera-inĩ ritũ gũkũ mũciĩ gwa kairĩtu gaka, tũrakora aciari ako, andũ a nyũmba na arata macokanĩrĩire na marĩ na kĩeha. Tũtirakĩoyora ũguo nĩ tũkĩonete kĩrĩ gĩko kĩũru kĩa andũ gũtuĩka marĩnyitaga ciana kĩa hinya, kũmoraga, ona ũragani thĩinĩ wa itũũra arũme makoraga arĩa angĩ. Tũtirawoyora ũguo nĩ tũrenda ũhoro ũcio wa gũteithio mũno na ũgitĩri mũnene gũkũ gwitũ thĩinĩ wa itũũra ritũ rĩa Karuta. Tũrerwo kairĩtu gaka gatũmĩtwo gũtaha maĩ mũthĩ wa kiumia nĩ mamu wao, kũrĩa gacemanirie na mwĩkũĩrwo ũretwo Kevin Wanyonyi, ũrĩa wandĩkĩtwo wĩra wa mũgũnda nĩ mũndũ marigainie. Kararĩ kana kahoreri, mwana mwathĩki, mwana ũtararĩ na mũndũ, mwana ũtangĩrakũririo na atĩa. Rĩu kana karĩa ona thĩinĩ wa thukuru by the way, na rĩrĩa ciana cireka gũte karakorwo number 1 number 2. Niĩ ndaigua kĩeha kĩingĩ mũno, makĩria mwana ũcio nĩ ũrĩa aranyendete. Ona kanitha-inĩ angĩranyonire arathiĩ akandambĩrĩra akanjĩta cũcũ, rĩu nĩ atĩa, tondũ nĩ njugaga ngemi maita maingĩ anjĩtaga cũcũ wa ngemi. Rĩu niĩ nĩ ndaigua ndĩna kĩeha kĩingĩ mũno nĩ ũndũ wa ũguo mwana ũcio ararĩkia gwĩka ngoro ĩyo. Ndaigua ngoro yakwa hutĩtio ũru mũno na ngaigua kũgirĩka kũnene mũno. Mwĩkũĩrwo ũyũ arekũĩrwo anyitire kairĩtu gaka kĩa hinya, agĩkoraga na agĩthika mwĩrĩ wako kiugũ-inĩ na gĩcoro kĩa ng'ombe mũthĩ wa kiumia, no tukũ agĩthikũria mwĩrĩ na akĩwikia irima-inĩ rĩa maĩ na agĩthara. No tũkĩruta mwana aihũrĩte rũrua rwa ng'ombe, kũrĩa atĩ mũthenya ũcio ona ũrĩa twamwethaga mwana ũcio ahithĩtwo kwa ng'ombe, na irima rĩu nĩ ndamũrĩkĩte. Koguo nĩ kuonania mũndũ ũcio oragire mwana akĩmũthika kwa ng'ombe, agĩcoka ũtukũ ũcio akĩmũikia irima rĩu na agĩcokia tĩri. Mũndũ agĩtũma mwana wake akamenya amũtũma ha, na akamenya handũ hau kana nĩ handũ angĩonera ũgwati. Angĩkorwo no onere ũgwati rĩ, kaba mũciari agagĩtiga mwana mũciĩ, agatiga mwana handũ safe we agetwara arĩ we. Koguo aciari nĩ makwenda marore ciana cia airĩtu ona cianake macirore na extra careful. Ona gũtuĩka nĩ arĩkĩtie gũikio ngono na atanyĩtwo kũhingũrĩrwo thitango ya ũragani, mũmbunge wa Kangema Mũturi Kĩgano aratara mũingĩ bata wa kwambaga kũmenya na gũtuĩria mĩgendere ya mũndũ ũtanamwandĩka. Tukoe hatua ũrĩa thirikari ĩtagia certificate ya good conduct ya mĩtugo, tugakorwo na reference kũrĩa mũndũ ũcio oimĩte, gwĩ civil na kwĩ assistant chief kana gwĩ kanitha yoĩkaine mũbishopu kana mũtungatĩri, agakorwo na marũa macio, ũka-verify gwa civil atĩ gwĩ mũndũ ta ũcio nĩ ahetwo marũa ta macio gĩcoka kũmwandĩka. Niĩ ũrĩ gĩkĩũria thirikari, tondũ mwana egũgĩkua gũtirĩ ũndũ gũgĩũka muoyo gĩcoke egũthiĩ nĩ athiĩ, nĩ ũndũ wa ũndũ tondũ ndũkanecokere thĩinĩ wa itũũra rĩrĩ hĩndĩ ĩngĩ kana mahinda mangĩ. No ndĩhoe thirikari ĩkinyĩre kĩhoto kĩa mwana ũyũ wakwa, nĩgetha ũndũ tondũ ndũkanecokere thĩinĩ wa itũũra rĩrĩ, ona ta itũũra rĩrĩ nginya bũrũri ũyũ witũ. Ngĩribotera Inooro TV kuma Kĩamara Kangema, kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.